Yes, andå a nyå mba ngakä hoka mwä chonjo mwä fresh barida må thenya wa o mothe ndä gå kå kå ndå gwä tagwo Lamu County na å ngä onio wega rä nä å ngä rora wega gå kå nä kwa itonga kå rä a må iguaga gå itonga kå rä a andå mametha mbeca ciao wega gå kå nä kå ndå kaga gå kä rä ra indo citå gå kå å guo na o ta å rä a å rona rä ona thå ngå ndä ona nä kana magä thiä o ngä monia mwena å yå rä å rä a nä å kuona kwä na getagwo thå ngå å guo niä må thenya wa å må thä haha ndä getagwo Shella Beach ä no nä private beach by the way gå kå å ngä å ka rä na gå tirä må ndå å koragwo akä gia må ndå na må ndå wa kamera ndåkona nä ndåkona nä koguo thä inä wa Shella na by the way nä thambä ire ngarora hamwe reke ndacoka na igo ona atirä bata wa gwä thamba wingä tio ire ndingä geria gwä thamba koguo ndä andå me Dubai ona niä ndä gå kå mwena wa Lamu na by the way gå kå nä kwä o tå rä a ndakwä rä Sandy dunes. Na iria ciarä kå rä a kå ndå gwä tagwo Kano of Galilaya kana kå rä ama pale mahali panaitwa Misri yani koguo tå gå kå guo na gå kå twaika wiki na tå gä coka kå rä a thä ino ndigakorwo tåna koguo rä na nä må ringanie maithe wä wota subscribe te wota like te nä we gåkorwo gä ka å guo na tamonie maä reke twambe tå ingä re tå maä-inä hanini ngakiuga atä nä ndä ragä tigä ra maä utigirite maĩ no ũgima no ndakuonie jambo sana wakĩigua kina wani gĩthũngũ nĩ ũndũ wa tigaire wĩna brother karibia hapa hivi kidogo reke nĩmuonie andũ arĩa mokĩte gũkũ nĩ kũrata lakini unaweza salimia watu pale hivi na pengine uelezee unaitwa nani Boniface umekuwa huku for how long? Kwa hivyo uko fiti. Nini umependa kwa hii? Mona ri mane mai ma tu bai dai ono ore ndai ni ndai be o ka gwitha mbere guku ri atire bata wa gutito gike igio koguo tuthi na mbere o wiga umuni ore guku ikarite na tugi atia tugereke tugekeria ite beti inge mai ni tukura kabini ni kaukage koguo ri na sikubakisha kwa nende mutire ndona wega na ukirwa mwona ori o mtiri kuria bai dai ngire turi ingie ri kuria mwona ori kuria rä ndä kå tå rakoma rä kå rä a må ndå kamera ngathiä kå monia kå rä a mwena å rä kå rä a guothe rä kå rä a tå rakoma ona indo citå ciothe ciä kå rä u niä ndä rä thamba yakinya kå u koguo nä wega må ndå wetha tå indä twaku wega rä nä we gå gä ka wega gå kena mainä kwenio matuinä indo ici matuinä gå tia ndå gakora kå ndå atä kwä na marä ta ũngĩona tũmbeca tũku tũnini ũtegere ndege nĩ ndagĩka cigana nĩ ta ithatũ na ndagĩka 45 ũkorwo wa gũcoka rĩ tũgũtwara tũtarĩra kũrĩa by the way gũkũ maĩ maya marĩ o na thamaki ina ũtona kũmonia ngĩrĩa thamaki koguo maĩ maya mena thamaki na maya mena scrap na video ĩrĩa ĩragĩbuata rĩ kana tũmonie arata na andũ a nyũmba ũkĩte na arata matigakiria atĩ no kwĩragwo njĩra ya mũndũ gwĩthiagĩrwo gwĩka atĩa gwĩthiagĩrwo
Kora mundu wakwa kamera andwara pasa ngĩrora wega kũrĩa rĩ kwĩna athũngũ arĩ nĩ gũthaka marathaka kĩndũ gĩtagwo badminton nĩ indo kaingĩ mũtingĩhota raracia no wega ũguo nginya gĩtagwo badminton reke hũthĩre lugha ya taifa haha bado hena arata a nyũmba arĩa tũgĩũkĩte nao magĩtwĩre atĩrĩrĩ araigua atĩa makinyĩte gũkũ na matwĩre nĩkĩ matarethambĩra habari mũgĩthiĩ mũrori harĩ gĩthiĩ mũrori harĩ gĩtagwo atĩa Kwa naitwa Jitwa Mũrugi. Iwe? Mimi naitwa Jane. Na pengine umekuwa huko how long? Nĩkĩ mũtaragĩthambĩra na maĩ ndĩrakĩona nĩ maingĩ nĩ maingĩ. Basi nĩ wakĩigua reke tũigue ũũ nĩkĩ ataragĩthambĩra. Hello. Wewe nĩkĩ ũtaragĩthambĩra kwaria ma na nĩguo maĩ makĩingĩhie. Maĩ ti moru no mũndũ nĩ aroraga nĩ ho ũrethambĩra tondũ first of all this is a new place nĩ handũ herũ sio kuoka rĩngĩ mũndũ ambaga kũrĩa njaro na kucheza chini kula vaku yes kama hivi yani nĩgetha ũrũcio ũngĩũka rĩ nĩngamenya ũrĩa karĩa karũgama tigagĩthiĩ na thĩinĩ maithe agwaria wega tũmũrore tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩa mwakaigua tũkamba tũkarĩa vako na ni tũgatingĩrĩte maĩ-inĩ ũguo kuonania six months tafadhali tũkwĩtani metigĩre maĩ-inĩ tũtikĩranaga video-inĩ kau kanyu kama kawaida tuonane